the comic. Please, Mama, we must get out of poverty. Dancing is my prosperity. Do not spoil my identity. This is not comic but reality. Please, Mama. Are your ears made of plastic? My nose is realistic. Sponsor thousand of runners abroad. The wish to fly scholarship. Your child shall be enrolled. Education and talent partnership. Your daughter can be a dancing economist. Shall we terminate the scholarship? Shall we terminate? Wait, you have a point. I have seen many singing doctors, acting reporters and broadcasters. I have seen educated Nyata's late father was a dancer, so I have no objection. What? Unbelievable. Today my dream is achievable. So real and tangible. Nothing is impossible. Thank you, Mama. Thank you, Mavuno Bank. Thank you, Mavuno Bank. Thank you for the scholarship. Not only that, Uh-huh. a scholarship shall deliver. Wow. So that Nyata can study and night. Exactly. A school bus shall deliver. Wow. Millions of easily shall deliver. Exactly. To upgrade our environment every day. Leadership economy shall deliver. For the What? This is a day to remember. I awakened from my slumber. How can I become a member? If so, please count me in. Welcome aboard. Everything on board. Press the automated machine. Ticket number 001. Proceed to counter number 1. What about Toto Nyota? Nyota, press the button. Ticket number 002. Proceed to counter number. It is amazing. No more papers, no more ink. Everything here is interesting. Wow, what an organized bank. Mavuno. Then you are credit management. Offer you loan and supplement. With a proper agreement, we give you the golden wings to fly. Enroll to the junior membership account. Every coin you make in that share account, you shall receive the full amount through your mother's mobile account. Mavuno. The bank is amazing. We shall start saving, for we are witnessing the bank that is caring, upgrading. Wow, Mavuno Bank, give us the golden wings to fly. Yes, the golden wings by Kirenga School, Emokaya Publication, Kenya. Gratitude. They are communicated. I'm alerted. Some who are members of that club, they are like made for games competition. So what they have presented is what they had taken for competition, especially for the drama and the music, and they were number one. So we still have other presentations, but because of time, I started to be guided by you, whether they can present or maybe another day. So we But appreciate. what they have done is amazing. Yeah, it is. Yeah, wonderful. You guys have got memory. All those things you are repeating and repeating and repeating, you are not even stammering. Oh, great stuff. Okay. Yeah, and I hope it's getting into your hearts and your minds, to become better people. Congratulations. I like that. Yeah, okay. So we'll come for a presentation another time. For the presentation we wanted money. Okay. We can organize ourselves and come another time. But that's good, that's nice. And especially to see, the young adults and the bigger ones, the collaboration, and our men here. Yeah, good one, good stuff. Okay, congratulations. So mwalimu, tutapanga, then we can agree when to come. Tuko na our leaders here. This is our MCA here. Most of you know, you know our MCA. Mwana Kenyanjui. You want to say something? You want to say anything? I don't want to say anything, but I wish you all the best. You have made me proud as your MCA, and may God bless you. Very good. Yes, and we've got another one here. He's called Mheshimiwa Nyoto. You know him? You've heard of him? Mheshimiwa Nyoto is our MC just across in the neighborhood in Kimende, in Kijabe ward. Okay? Yeah. Habari zenu? How are you doing? You guys, you made us very proud, eh? And you aspire to be great guys. There's someone who has talked about economics, eh? Yeah? I'm also an economist. Sawa sawa. Nilitoka huko primary nikaenda high school hapa Rari, then nikaenda Kenyatta University, sasa niko Nairobi University. Si hata nyinyi mtapanda mpaka huko. Governor ndiye ametuongoza yeye, sasa amefanya masters, okay? Sasa amefanya doctorate. Sasa anaenda kuwa professor, si ndivyo? Na nyinyi lazima mfuate hiyo mkono, si ndivyo? MCA pia. Ni sawa? Asanteni. Maria, and he's a teacher. Good afternoon. I want to congratulate you for what you've done. You have a bright future. Just like you've been taught by the governor and the MCA here, the sky is the limit. Because myself, I've completed all those levels. I have a doctorate in artificial intelligence, and sky is the limit. So you have a bright future, and we wish you all the best. Congratulations. Good afternoon again. Good afternoon, sir. I'm Christopher Ireri, MCA Bibirioni. That was wow. Say wow. Wow. I will come personally. Hiyo place ya mapanga re. I will come. Thank you very much. And for the girls, we've got Mheshimiwa Rebecca. Good evening. Good evening, Good madam. evening again. Good evening, madam. My name is Mheshimiwa Rebecca Kiai. You have heard your poem. You say that we must have wings to fly, right? Yes. Do we have wings? Yes. No, we don't have wings. But what is our wings? Working hard is it, right? Yes. Okay? So education is your wings to fly. Sindio? Work hard. Thank you. All right, so on behalf of everyone else, because not everyone can speak, tuseme asante. Sasa mwalimu, this club, the support you would want us to give you, we are more than ready to give you. Let us see if there's anything we would give you to help you. We have got our, sorry, we've got our chairman of the municipality and our former member of parliament here. Thomas man, Jogona Kiburi, how are you? Just a small one. Yes, good afternoon. Good afternoon, sir. I recall one thing, that I founded this school in 1976, and year after year you have been doing well. And I'm motivated and particularly happy because of the last KCP examination that you did. You conquered all the schools neighboring this one of yours, isn't it? Continue to conquer the other schools. Continue to conquer the other schools, and God will continue to guide you in your studies, in your learning, and again, be close to your teachers, to your parents, and to the community. And you continue hearing more better things from our governor, His Excellency Paul Dr. Dr. Kimani Wamatangi. He is here. Na ti muno rutanie nä ahå rwo rå hä. Okay. Thank you. Thank you. And that is our waziri. He's from here. He's Habari Waziri zenu. Kuria. Gavana, hii nilipanda na wao. Hii miti yote tulipanda hapa na huyu chief. Okay. Haya, sasa na huyu ndiye municipal manager wetu hapo. And then our chief. And so mwalimu, these girls and boys, I want to take this club out. So, can I give you some 10,000 wapeleke pale mpate kachai wakati mnaongea and let me know what you decide. You've decided that you want me to help you. Acha watu jamaa wangu lete 10,000 wapeleke pale kauti, muende mketi mujienjoy, alafu uniambie what is it I can do for you once you decide, okay? And if you are going for any other competition anywhere and if there's some sponsorship you need to become better and present and win more trophies, I'll stand in there. What can you say to our governor? Thank you. May God bless you. May God bless you. May God bless you so much, so much, so much. Thank you so much. Asanteni. Okay. Bye. Tũngĩrĩha haha. Asante. Nilikuwa naomba tafadhali kwenda kwihoya tutare 5 4 2 1 ari ira itirio ni wega uguo tutwarane hamwe ithuothe nĩ tuge 5 4 3 2 1. Tuende tukae chini, kila mtu akae mahali pake, kaa hapo. Kaa hapo. Kunywa sasa. Maziwa yako. Chukua maziwa yako. Haya, simama, simama na unywe maziwa yako. Simama. Haya, sit down. All right, so bye-bye. All the best. Yeah. We kulia. Tupande tupande hapa juu na twendeni pande ile. Tuli mwena uria. Inyuothe mwĩ haha. Toke hapo kidogo. Kai mwena uyu. Getha DJ yo aoka already atuhe rwimbo kigoco nigetha tuine tuke mwena wa rugongo ithuothe nigetha na nĩngwenda kũhoya ona inyuĩ mũikarĩte thĩ mũngĩhota kũrũgama ona inyuĩ mũikarĩte kũrĩa thĩ mũngĩhota kũrũgama tũkaribice gavana no aigua akenete mũno ithe ti wega rũgamai ona inyuĩ mwĩ kũrĩa rũgamai ithuothe tũrũgamei nĩgetha tũkaribice gavana nĩwe ũcio ũkĩte na nĩgetha twarĩkia ũguo tũnogoke tũnogoke ithe ti wega ĩĩ nĩ andũ maine kĩgoco yake nĩ ĩno ndiũ nĩ yaũ jaketi ĩno. Thank you, thank you nĩ tondũ wa gavana witũ. Ĩkĩra DJ rwĩmbo rĩu tũine hamwe na aya. Aya. Thiĩi mwena ũrĩa, thiĩi harĩa ũguo tũine rwĩmbo. Aya, wapi makofi ndio hiyo. Aya. Ah, tũtikaine ũguo na inyuĩ mwĩ kũu ũguo. Aya, hau nĩ tũrĩ a rwĩmbo biũ. Ai, ũka ũguo. Hau, rũgamĩrai hau. Aya. hau ũguo. Asante. Thank you, thank you, thank you. Haya. Thank you DJ, thank you DJ, thank you. Rĩu nĩruo tũrĩkaribisha gavana agĩũka na rĩu tũrenda kũnengera mũtungatĩri oke atũhoithie arĩkia kũrĩa kuja kwa tũhingũrĩre na mahoya getha rĩu tũthiĩ na mbere karibu. Ah, naomba tutulie kidogo. Ah, kireke tunyi rekei tũnyihe nĩgetha tũhoe Ngai arĩa makĩrĩ na ngũbia no tũkĩrute nĩgetha tũhoe Ngai mwega na mũigua tha ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ twakũgoca twaiga wĩtagwo Ngai thengiũ tondũ wa ũrĩa ũtũmenyereire mahinda marĩa twarahũkire na rĩrĩa tũtindĩte ithe witũ nĩ tuonete guoko gwaku kũrĩ hamwe na ithuĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩu nĩ wega tondũ wa ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno ithe witũ tũgwetereire ageni aitũ ngavana na atongoria othe marĩa mokĩte nĩgetha ithe witũ matũteithĩrĩrie maũndũ marĩa twĩ namo mwathani nĩ tũkuga nĩ wega na tũcokie ngatho thengio nĩ ũndũ wa andũ arĩa me a itũũra rĩrĩ nĩ ũndũ nĩ ũmarehete na wega waku na ũkamamenyerera rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thengio tondũ wa ngavana witũ ũrĩa ũnyitĩrĩire Kĩambu ĩ yothe mũthamaki wa thamaki nĩ atwĩcirĩtie na njĩra nene na njĩra ya magegania mwathani akanyitĩrĩra arĩmi na njĩra nene akanyitĩrĩra arĩithi na njĩra nene na rĩu ningĩ nĩ okĩte na wendo mũnene mũno nĩ ũndũ wa gwĩciria ciana citũ mũthamaki wa thamaki nĩgetha igatũũra mũtũũrĩre mwega wa thutha mwathani twĩna ngatho nĩ ũndũ wa meciria marĩa ũmwĩkĩrĩte ma kũnyitĩrĩra gĩthomo ona ma kũnyitĩrĩra kaũntĩ itũ ya Kĩambu tũrakwĩra nĩ wega na tũgacokia ngatho kĩmũrathime no mwĩke maũndũ mega na rĩu ningĩ ũmuongerere hinya hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we na nĩgetha ahote gũtongoria Kĩambu ona MCA yake arĩa mararutithania wĩra nake ũmarathime ona arĩa othe marutithanagia wĩra nake honge itiganĩte ĩtĩkĩra kũmarathima na twahoya maũndũ macio mothe ithe witũ nĩ waigua na nĩ wahingia na no wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen Mutikihurire mutungatĩri ũcio rũĩ rwega. Thank you mũno. Tukwenda kuga tukwenda gũkaribisha gavana ithuothe arĩa othe maikarĩte thĩ ũguo ũikarĩte ona arĩa marũgamĩte inyuĩ mũikarĩte thĩ mũtikarũgame arĩa marũgamĩte mũikare ũguo ngwenda woe guoko gwaku igũrũ nĩ mwoete guoko ĩ kũrĩ andũ mataroya oya itutu guoko nĩ tondũ wa wendo wa Ngai na nĩ tondũ wa gavana gũka nĩ muoete oya wega oya wega he kũndũ itarona nĩ woete cokia thutha nĩ wacokia thutha kahora woete igũrũ cokia thutha nĩ mũrona ũrĩa ndĩreka ĩrai gavana karibu oya rĩngĩ oya rĩngĩ mwĩrei atĩrĩrĩ wa matangi wĩ wa Ngai ndenda inyuĩ muge nĩgetha rĩrĩ mwĩone TV-inĩ hwaĩ-inĩ oya ũguo oya wĩone hwaĩ-inĩ nĩ wanyita nĩ wache wega nĩ woya cokia thutha wĩre atĩrĩrĩ wa matangi wĩ wa Ngai mwecimu Kĩnyanjui e haha ithe mũtimwendete oya onake cokia thutha mwĩre atĩrĩrĩ o ũguo twera gavana rĩ onawe twĩna atongoria angĩ mokĩte oyai moko merei ũrĩa atĩrĩrĩ karibuni tutikwenda kumuiga na tutikwenda guikara tukwenda kukaribisha gavana ni tukenete ni tondu wa guka gwake thank you muno mheshimiwa Kinyanjui tuko na hao MCAs tuko na MM Tuko na waziri, tuko na chief, tuko na director Grace na hawa viongozi wengine wote nimeona, tuko na chief na pia OCS, tuko liaison, CHP na andũ aya angĩ othe mũkĩte. Ithuĩ gavana twĩ haha na andũ aya nĩ njũĩ no marute ũira. Nĩ wega, ithuĩ ti wega kwaragia ma. Nĩ tuona manifesto ya gavana yothe, nĩ tuona kĩoneki gĩake na gavana hĩndĩ ĩrĩa tũgũciraga nĩ twacoka tuona Kiambu ndũnamĩciria ira rĩrĩa woire gĩtĩ mwaka wa kerĩ gĩa seneta nĩguo wacoreire Kiambu ithe itiguo nĩguo wamĩcoreire ũkiuga ũrĩa ĩgũkorwo na ũgĩũka na manifesto yaku ũgĩthiũrũrũka ũgĩtwĩraga na gavana twarora wĩra wothe marĩa mothe weranĩire gũtirĩ kĩndũ gĩtahingĩtie. He kĩndũ kĩragwetagwo kĩreragwo Kiambu People's Bank, ĩyo nĩyo andũ maroigaga, no gavana ĩyo nĩ ũhingĩtie tondũ andũ a Gĩthũrai na kũrĩa kũngĩ nĩ ũmanyitĩrĩire ona andũ arĩa angĩ ithe itiguo. Koguo nĩ tũkwenda kwĩra gavana ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ atũre mĩaka mĩingĩ nĩguo guo ithe iti wega tugire atĩrĩrĩ gaikũrũkaga kahũtie gavana akĩrĩ haha kahe ũndũ ũngĩ mũtihũrĩre gavana rũhĩ rwega akĩrĩ mũgĩkũyũ waigire githĩ ti wega. Nataka nipatie tuko na chief wa hii area kuja tu ukaribishe gavana wakaribisha gavana negere mheshimiwa nigetha tuthi na mbere. Karibu sana, hii ni tondu twi gwaku. Our His Excellency, our Governor, Kimani Wamatangi, Governor Kiambu County, the protocols observed, I greet you all in the name of Jesus Christ. I also greet you all of you. At this time, I am very happy to welcome you to Kirenga location. My name is Tabe Jerry Kamau, and we are happy to see you here. You have done a lot in this area, especially giving us the ECD. We are very grateful for that, because through our MCA, you have made us proud to have such an ECD. May God bless you and add you ears. As you've been told here, you have another chance to serve us. So you are most welcome. And Mheshimiwa, tungependa kuomba ombi ya kwamba hii hospitali yet inaendelea, na tungetaka kama ingemalizika tutafurahi sana, kwa sababu hii ikimalizika watu wetu watakuwa wenye furaha wakitimbiwa hapa, kwa sababu hawatakuwa wakienda Kijambe, hawatakuwa wakienda Kiambu, watakuwa wakipata huduma karibu, na venye watapata karibu ndio wataendelea zaidi kukuombea, ndio next time uwe hapo, umerudi hapo ndio uendelee kututumikia. Still hii barabara venye iko karibu na hospitali, there are so many institutions here. We have Kirenga boys, Kirenga girls, so we would like at this road to be tarmacked if it is possible. We thank you for that, and you are most welcome, all of you. Thank you for that time. May God bless you. Muchikimuhurire ruhi rwega. Oiga kiugo kia muico kia bata muno ati governor egutura matuko maingi na miaka ĩyo ĩngĩ tukamune na tukimuhoyagĩra. Ni wega ũguo. Nataka nipatie mheshimiwa, karibu sana. Your Excellency, Governor of Kiambu County, Dr. Kimani Wamatangi, my brothers and my sister, MCAs, my colleague, Waziri, all protocols observed, na ikaria itura rĩrĩ ritũ rĩa Rari Kĩrenga, ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ mũkenete nĩ kuona gavana, na nĩkĩ atumia itarakĩigua ngemi cia gavana? Ya kahĩĩ kana ya kairĩtu mwakiuga ĩmwe. Thank you. Thank you. Governor witũ Kĩrĩa ingĩamba gwĩka nĩ kwamba gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Lari Kĩrenga, ũigue wĩ karibu mũno, na andũ aya aitũ matikoragwo na thĩna mũingĩ. Andũ aitũ nĩ andũ mendete thayũ mũno, na nĩ makenaga nĩ andũ arĩa maramarutĩra wĩra, na nĩkĩo wona maimĩrĩte ũguo mokĩte gũgũtũnga maigua nĩ ũroka. Ingĩenda kũgweta maũndũ manini andũ aitũ a Lari Kĩrenga, maũndũ marĩa tũhotete gũkorwo twĩkĩte na gavana witũ Kĩmani wa Matangi. Ũmũthĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa kĩ? Wa gĩthomo. Ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, gavana witũ gũkũ gwitũ Lari Kĩrenga, thaa ici ũguo tũraria, ECDs ĩmwe ĩmwe mũgwanja nĩcio irathiĩ kũrĩkĩrĩra ta kĩrata gĩkĩ kĩ haha muona haha, na nĩ wega kũgweta nĩ kĩrĩkũ na kĩrĩkũ. Gĩkĩ gĩa Kĩrenga nĩ muona nĩ kĩrĩku, nĩ gavana witũ nĩ ahingũra. Gĩa kũrĩa Gĩthirioni, twathiĩ kũrĩa Gĩtithia nĩ kũrĩka kĩrarĩka. Twathiĩ kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ gĩa harĩa Kĩbagare nĩ kũrĩka nakĩo kĩrarĩka. Tũgacoka tũgoka haha Gĩtuamba na harĩa Roromo thukuru-inĩ witũ wa Kanyeki-inĩ. Thukuru tũrarĩ na thĩna mũno, gavana ngũcokerie ngatho tondũ gũtiarĩ na mũgũnda wa gwaka thukuru. No rĩrĩa ndĩragũkorire ũratwĩra twĩke public participation na andũ a itũra rĩu rĩa Roromo maroka na tũreka mũgũnda ũrĩa hau wa Catodip, andũ maretĩkĩra na tũraka kĩrathi kĩrathi kĩho atĩ kinya ona ciana ciakwa mũkuu na cia gwakwa tondũ kĩ mũhaka-inĩ irĩthomagĩra hau. Ũguo mũkuu nĩ ũkũnyona thutha wa hama tondũ twana twaku tũrĩgĩthomagĩra gwakwa. Gavana, ngwĩre nĩ thengio mũno tondũ nĩ ũhoro mwega mũno ũrutĩte. Andũ aitũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha nĩ ũndũ ũhoro wĩgiĩ bursary. Na niĩ ndirĩ mũgeni mũno na ũhoro wa county government ona okorwo mũrathurire 2022. 2013 kinya 2017 ĩmwe ndarĩ PA wa MC ũrĩa warĩ kuo. Twaheanaga bursary fomu 400 mwaka mũgima. Ũhoro ũgathira. Twacoka tuoka kuma 2017 ũrĩa wokire kinya 2022 agĩũka akĩnia point gĩkorwo ndĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya bursary. Twaheanaga fomu 400 mwaka ũgathira, tũgacokia moko thutha, twahĩtũkana gũkũ twĩragwo Akenyanjui nĩo marĩaga mbia cia bursary tondũ andũ matirona bursary. No gavana hĩndĩ ĩrĩa araingĩrire na kĩoneki gĩake kĩnene aroka araiga mwana wothe wa Kiambu nĩ arĩheagwo bursary. Na to bursary twaheanaga 1000 na 1500 na ingĩ ikaga. Gavana araheana ciringi 5000 bursary na nĩ tũheanĩte maita 5 mwaka. Ũcio no ũndũ tũngĩhũrĩra gavana witũ rũhĩ, nĩ maũndũ mega atwĩkĩire. Cukuru ũyũ tũrũgamĩte gavana nĩ njũĩ ndũngĩririkana ngũririkanie. Mwana ũrĩa wekĩte KCPE akĩhĩtũka, mwana ũtarĩ na hope ya gũgathiĩ secondary nĩ ũramũthomithĩria kũrĩa senior chief Koinange ne form 2 na ngũripotere ararĩ na A minus. Mwana ũtarĩ na mwĩhoko wa gũgathiĩ gũthoma nĩ arathoma. Kamwana kangĩ kana harĩa karia-inĩ, arĩa moĩ harĩa karia-inĩ, keho karathomera cukuru ĩngĩ gavana aragathomithia nako karanyita B plus. Gavana witũ ciana icio igĩrĩ ingĩthoma thutha wa mĩaka 4 kana mĩaka 7, ciana icio nĩcio igakorwo ci gavana, ci ma MCA na igateithia itũra. Na nĩ ciana ndĩramwĩra aciari itirarĩ na mwĩhoko tondũ matiarĩ na mũndũ wa kũmathomithia. Kamwe ndaneirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Jennifer na gavana witũ agetĩkĩra gũthomithia ciana icio. Ithuĩ ũcio ti ũhoro mwega. Ĩ hau tũtirĩ na professor na doctor. Njuge ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo gavana nĩ ũtwĩkĩte wega mũno na ũkinyĩre hau. No haha tũrũgamĩte twĩna cukuru wĩ haha wa Vocational Training Center wa kothi cia moko. Tondũ ciana citũ ciarĩkia gwĩka class 8 na form 4, amwe nĩ mararemwo nĩ gũthiĩ na mbere. Na Kĩrenga Vocational Training Center nĩ tũrakoretwo na challenge ya arimũ tondũ tũrathiaga bursary ĩrĩa tũronaga twaheana ĩgakorwo mwarimũ bursary ĩyo nĩyo arahũthĩra kũrĩha arimũ. No gavana ngũcokerie ngatho on behalf ya andũ aya tondũ nĩ watwandĩkĩire arimũ. Aciari nĩ inyuĩ mũregete kũrehe ciana thukuru, ciana cithome. Tũiguithanie nĩ mũkũrehe ciana gũkũ ciũke ciĩke plumbing, ciũke ciĩke plumbing na ciĩke kothi cia moko. Thukuru mwega mũno wĩtagwo Kĩrenga Vocational Training Center. And I wish ndiĩ kana mwarimũ mũnene ekuo, mwarimũ mũnene ekuo na timu yake o harĩa arĩ. Mwarimũ rũgama, ũcio nĩwe mwarimũ ũrĩa ũratũmanĩnjĩra thukuru ĩyo ya Kĩrenga Vocational Training Center. Na kĩrĩa twĩnakĩo tũrenda tũreherwo ciana, ciana ithome tondũ arimũ mekuo no nĩ ciana gũtarĩ. Nĩwakĩona rĩu mahĩtia ma kwaga ciana nĩ mahĩtia ma gavana, nĩ mahĩtia ma mũheshimiwa Kĩnyanjui kana atongoria aya me haha, nĩ mau nĩ ma Kamau. Kamau araiga nĩ make. Okay, ciana tũkĩrehe kũu tũthomithi ciana na nĩ tũrĩmacabotaga na bursary. Gavana twaingĩra he thibitarĩ wĩ harĩa mũrawona harĩa wĩtagwo Lari Level 4, ũcio Madam Chief agweta. Thibitarĩ ũcio wambĩtio mwaka wa 2013, ũtũrĩte ũkĩte ũkagũrwo kagoto, gagoka gakaitwo hau gagathira kamwe gakaiywo ũtarĩkaga. No gavana hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire kahinda ka mĩaka ĩrĩ thibitarĩ ĩrĩa kinya plumbing na wiring na tiling ũngĩingĩra kũrĩa thĩiniĩ nĩ mwĩke to rangi ũhakĩtwo na nja na nĩ thibitarĩ gavana ũgũteithia andũ a itũra rĩrĩ ritũ mũno tondũ barabara ĩno itũ ya highway rĩrĩa kwagĩa na accident tondũ mũtino gũtirĩ mũndũ wendaga gũke no nĩ ũgĩũkaga ciana citũ cikũrũkagio kũrĩa Kĩnjabi na ũngĩtara distance ya gũikũrũkia mũrwaru Kĩnjabi na haha thibitarĩ ĩno nĩ njega mũno ĩ haha tondũ ĩ handũ strategically handũ hega ĩkũhota gũcabu andũ aitũ. Gavana itũra rĩrĩ ritũ rĩa Lari Kĩrenga tondũ nĩ wega kũgweta marĩa mothe wĩkĩte kwĩ maĩ ũtwĩkĩrie itũra-inĩ rĩa kũrĩa Roromo andũ matanyuaga maĩ makambia gũkorwo makĩnyua na itũra rĩa kũrĩa Teachers kũrĩa Gĩtithia the same nĩ twĩkĩrĩte maĩ na ona kũrĩa Rare na gũthiĩ na kũrĩa Kabunge he kũndũ tũrakorire twekĩra last week ndĩrakora waziri handũ harĩ na thĩna wa maĩ kilomita ĩmwe na kĩndũ ta wiki igĩrĩ tũrekĩrire mĩberethi na nderwo nĩ mũthuri wa kũrĩa Kabunge waziri andũ acio nĩ maranyua maĩ gathĩna karĩa ndakwĩte twĩ nako. Ũcio nĩ wĩra kana ti wĩra? Na tondũ kũrĩa atongoria marĩ gũkũ tene rĩ na maroka mathiko magatwĩra atĩ wĩra witũ no tũcui na bataraitha rĩ nĩ ngwetete tũcui na bataraitha githĩ macio ti maũndũ maraiguĩka na githĩ icio ti mbeca iraiguĩka njuge gavana ona hau ha tũcui na bataraitha andũ aya matithũire tũcui na bataraitha na ndeto icio wonaga mĩtambo-inĩ atongoria mwa gũkũ makiuga atĩ aya matirenda njui na bataraitha na mbembe aya nĩ maracienda mũno kana mũtirenda mbembe nĩ ikũrĩte nĩ mũkũreheire gavana mbembe kaĩ mũkĩrĩa karĩ atĩa na inyuĩ o ti ngũrũ ĩ matumbĩ o matumbĩ meho gavana matumbĩ me hau araiga ngũkũ ciake nĩ iria hiku nĩ arehe matumbĩ ũcio nĩ wĩra ũmwe gavana witũ akoretwo agĩtwĩkĩra thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Lari Kĩrenga kana thĩinĩ wa Lari ĩyothe rekai tũthikanĩrĩrie rekai tũiguikanĩrĩrie please thĩinĩ wa Lari itũ maita marĩa mothe tũtũire kuma rĩrĩa thĩ yombirwo atĩ kuma rĩrĩa thĩ yekire atĩa tũtirĩ twaigua kĩndũ gĩtagwo municipality municipality tũramĩiguaga na kũrĩa kwa Limuru no gavana witũ aingĩra nĩ arathire na aratigĩrĩra Lari nĩ twagĩa na municipality itũ ĩrĩa twĩna chairman wayo na nĩwe Njũgũna wa Kĩburi nĩwe wĩ haha nĩwe ũrarani municipality itũ ya Lari ũguo nĩ kuga twĩna mũthuri ũcio tũmũnyitagia na heshimu arĩa angĩ a Lari maendeleo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmarehe gũkũ ndaigua barabara ya rami yahoywo kũ nĩkuo maendeleo mekumĩra gavana tondũ ndirenda kwaria mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkĩte gũkũ maita maingĩ na tũkaria maũndũ maingĩ na tũkarĩkanĩra maingĩ na twĩna mĩbango mĩingĩ mũno no njoe mweke ũyũ nyambe ngũcokerie ngatho tondũ nĩ ũratũmĩte officers ciaku na tũrathiĩ ground tũrathima korobati iria twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkĩra na marĩa marathimire na korobati nĩ igwĩkĩrwo kinya harĩa kĩanda na matawa marĩa ũtũhete ma solar ma phase 1 na tũramenya nĩ ũgũtũhe kinya ma phase 2 na phase 3 na phase 1 ũguo nĩ kuga kũrĩa gũtekĩrĩtwo phase 2 nĩ tũgũka na twĩkĩre githĩ ũcio ti wĩra mwega na matawa macio nĩ ma solar njuge gavana niĩ ndĩ ta MCA ũrĩa ũthurĩtwo nĩ andũ aya mathurire makĩnjĩra njũke tũrute wĩra nawe nĩgetha twaruta wĩra nawe mahote kuona maendeleo kana tiguo mwanjĩrire ũguo rĩrĩa gavana ona angĩkũrokera nĩ andũ aya makoragwo mahete watho na niĩ ndĩkana gathĩki tondũ nĩ njũĩ andũ aya matirĩ itherũ mangiuga nĩ kũingata mũndũ nĩ maingataga no niĩ rĩu ũrĩa manjĩra nĩguo njĩkaga rĩrĩa gavana ndagũkora ndakwĩra ũnjĩkĩre kaũndũ nĩ ũnjĩkagĩra njuge nĩ thengiũ ũndũ wa mũico ingĩenda kũmwĩra andũ aitũ gavana ũyũ twĩ nake haha nĩ mũramuona aikarĩte haha haha nĩ harĩa haikara gavana ũngĩ mĩaka ĩyo 10 ĩrathirĩte na kũrarĩ magavana matatũ mararĩ ho mbere na githĩ gavana ndokĩte gũkũ maita maingĩ mũno ona ima haha nĩ arathiĩ kũrĩa Kĩbagare kũgwatia matawa tondũ gavana nĩ mũndũ wa andũ na atwĩraga nĩ mwana wa single mother na ndĩramũria last year na niĩ ndĩratuĩkire wa single mother ũguo nĩ tũrĩhotaga kũrĩranĩra tũkahota gũteithia itũra ritũ bũrũri witũ ũhote gũkorwo wĩ mwega na njuge Ngai wa muoyo gavana akũrathime tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wanjĩka discrimination rĩrĩa ndĩ ndoka kũhoera andũ aya indo ciao nĩ ũkaga na ũgathikĩrĩria na wanengera ngoka ngamarehera andũ aitũ njoke njoe mweke ũyũ kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kura cianyu ti mbeca ndarĩ nacio ona ndiarĩ na icoka ona gavana ndathiũrũrũkaga na gatuthi na amwe a aya mathiaga makahe mbia cia kũnyua cai ngĩka campaign na nĩkĩo andũ aya wonaga njiguaga atĩ no marĩe thĩna ndĩkuo ngaigua toro ũkĩũra ngaigua tũgũkorwo twĩ hamwe nao tũkoretwo twĩ nao na tũgatwarithania wega mũno no gavana gathĩna kamwe tu tondũ baba watwana agĩũka githĩ ndakĩheagwo tũmathĩna tũrĩa tũkĩrĩ mũciĩ Gacukari gakorwo ge gathiru githĩ tuo kĩragwo. Gavana tũbarabara twitũ onokorwo twĩna mũbango ũcio, tũbarabara twitũ especially ta ĩno ya kuma haha Rukuma gũthiĩ harĩa Kĩrenga stadium, na nĩho hena igoti. Madam nĩ agweta nĩho twĩna thukuru ta inya ithano, na twĩna na twĩna Kĩrenga, kĩharo gĩa Kĩrenga. Barabara ĩno no twende ũtũthondekere gũtanaira, na ĩngĩ ĩ harĩa ha Thiarara gũthiĩ ũguo gũkũ Kĩrenga location. No no njoke njoke ngũcokeria ngatho gavana, tondũ mwena-inĩ ũcio wa bara kĩndũ Dithemba-inĩ nĩ waheire itinga. Barabara tũkwaragia na assistant chief wa kũrĩa Mũkeu ya haha ha Ben gũikũrũka ũguo, na ha William ha pastor harĩa ũguo mũhecimu mwenye arahamenya. Barabara matarĩ mona itinga maimĩte kũrĩrorera tondũ ndĩrĩ yenjwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Na gavana barabara ĩyo nĩ nyenje na nĩ ĩragereka, kĩrĩa ĩrabatara nĩ tũmahiga na tuge nĩ thengio. Nĩ wega tũkaigaga harĩa wĩra ũrutĩtwo. Nĩ mũgĩkũyũ atuĩkire atĩ ataraga o maimũ, ndataraga maheo. Njuge Ngai wa muoyo mũrathime. Twĩna atongoria twĩ nao, no nyende kũmeka introduction. Assistant chief na chief othe marũgame harĩa marĩ. Assistant chief arĩa tuma nao kana matirĩ hakuhĩ? Municipality manager ũcio nĩwe municipality manager witũ, mena chair wake hau. Twĩna chief, no ndiũĩ kana reke ndige gũthiĩ mũno ndiga break protocol, ndiũĩ kana ndĩragia gwĩka introduction ya executive. Njuge twĩna kinya waziri witũ Kuria, na nĩ tondũ nĩ ndĩmwendete, nĩ mũrata wakwa e hau, nĩ mũthuri ũkoragwo e mwega mũno, nĩwe ũtũroragĩra maũndũ megiĩ maĩ. Ithe ti mũthuri mwega? Ĩ mũtirikana nĩ twetwo andũ aingĩ mũno Canada rĩrĩa arĩ kũrĩa Kenivo? Nĩ mũthuri mwega, ndamenyire ndĩ kũrĩa Rari Secondary tũgĩthoma. Atongoria acio angĩ twĩ nao, gavana na rũtha rwaku ũngĩnjĩtĩkĩria, no nyende o a gũkũ Rari, na ndĩrona Rari no ũmwe no Nyũtũ, aya angĩ moke o magwete rĩtwa, magweta rĩtwa Nyũtũ acoke oke nĩgetha nake arie. Na Nyũtũ wona warĩkia kwaria, ndigwĩciria ndingĩreka ndingĩkũnengereria mũthĩgi, nĩ ndĩna mũthĩgi, nĩngũcoka njoke njĩte gavana abai mũke. Karibuni waheshimiwa. Andũ arari Kĩrenga nĩ mwageithĩka, mwageithĩka rĩngĩ. Nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũũ kwĩrorera gavana wa Matangi. Nĩ mũthuri mũrathime, nĩ mũthuri mwega ngoro, nĩ tũkũmũnyitĩrĩra na mahoya. Na niĩ njĩtagwo Ngaruiya Patrick, thurĩtwo haha itũra rĩrĩ haha kĩanda rĩtagwo Ngeca Tigoni. Na ithuĩ twaugire twaingĩra oro ũguo tuokĩte tũkambia kwĩrwo ĩ gũthai haha, gũthai haha, gũthai haha, no ithuĩ tũkĩyũmia. Niĩ nĩ niĩ ndarĩ mũndũ wa mbere biũ Kiambu Assembly kũnyita mbogo na hĩa, ngĩmĩroka tũtuthane, ngĩgĩtwarwo ũguo atĩ magoti-inĩ atĩ kĩ, na rĩu mũndũ ũcio nĩ agire hinya. Tũkiuga gavana ũyũ nĩ wa Ngai, ũyũ ti wa Ngai. Na nĩkĩo tũraugire mũndũ ũngĩ wothe ũrenda gũgatuĩka gavana eterere 2032. Na mũthenya ũmwe, tondũ niĩ ngoragwo ndĩ mũnabii, ndarĩ na kanitha wa andũ atano, wa mũtumia ũmwe akĩũra na nderama ngĩhinga. Ndaugire na ngĩreherwo thĩna hĩndĩ ĩyo, ngĩra gavana, we tũrakuonera kũraihu wĩ president kana wĩ deputy. Ngĩambia kwĩrwo atĩ hĩndĩ ĩyo kĩkĩkĩ nĩ ndainainia kĩrĩma, no hau nĩho tũrĩ. Koguo Ngai amũrathime, ndikwaria mũno. Ũrĩa mũgwĩka, mwathiĩ handũ hothe hena mũkawa gũkũ, ũthiĩ ũnyue cai na indathi, no ũrĩhe. Ngai amũrathime. Mũrĩega andũ a Rari Kĩrenga? Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ndakena mũno nĩ gũka itũra rĩrĩ na ndonora mwĩna wendo mũnene wa Kĩnyanjui. Nĩ inyuĩ mwathurire Kĩnyanjui, mũkiuga wathe ti kwĩremwo, mũkiuga karati thiĩ mbunge. Nĩ tũkenetio nĩ Kĩnyanjui mũno, nĩ tondũ nĩ mũndũ wa bata atũrokaga kũmũtetera ũtukũ na mũthenya, ona agakinya mbere itũ aimĩte gũkũ guothe. Na niĩ ndĩ hakuhĩ harĩa hegwĩtwo Thĩrũ, njĩtagwo Zipora, na nĩ ngenete mũno ona mũnyitĩrĩire gavana. Nĩ tũkenete mũno na mũthiĩ na mbere na kũhoera ona kũnyitĩrĩra gavana, tondũ nayo mbara nĩ nene Kĩambu. Ithuĩ mũtigiguĩte mburungo nyingĩ ikoretwo ciĩ kuo, no ithuĩ tũkarũgama na gavana tũkaiga ĩgũthiĩ 10 ngoma akĩendaga na atekwenda. Kĩnyanjui ĩgũthiĩ 10 ngoma akĩendaga na atekwenda. Ngai amũrathime, tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Kĩnyanjui na gavana. God bless you. Andũ a Lari mũrĩega? Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Rebecca Nyarwai wa Kiai, nyumĩte Limuru. Thengio Your Excellency, tondũ Kiambu no wĩra. Thengio Mheshimiwa Kinyanjui, tondũ gũkũ no wĩra. Mwathani amũgoce. Ĩngũria mwĩiraga nĩkĩ hihi mwĩũthagia nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia tũcokera hau tuge andũ arari twĩ mbere geithia mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩwageithio nĩ mkuu mwĩre Mungu wa mkuu ni mkuu njĩtagwo mkuu kana Christopher Ireri wa Kamau na thurĩtwo itũra rĩrĩa rĩ kĩanda gwĩtagwo Ngarariga nĩ mũĩ Ngarariga kũrĩa Mũrengeti kũrĩa ũguo mwena witũ nĩ wa Limuru na inyuĩ mũrĩ andũ arari wa mbere andũ arari okorwo he ũndũ mwekire wa bata na ũndũ wa magegania wamakirie thĩ ng'ima nĩ gũthura mheshimiwa Kinyanjui mwĩhũrĩre irũhi andũ arari mũgĩcoka mũrĩ o hau mũkiuga wathe ti kĩ na andũ aitũ ndĩmwĩre okorwo he mũndũ ũmũtetagĩra tondũ Kinyanjui kũrĩa mbunge nĩ my brother nĩ niĩ ndũgamaga nake kũmũnyitĩrĩra maũndũ mothe arabatara na niĩ akanyitĩrĩra na nĩ tũhoyanagĩra mũthuri ũyũ tũrokaga 11 kwa mũthuri ũyũ gwĩtwo gavana na tũgĩkinya gavana agatũthikĩrĩria ũndũ ũngĩ mwekire wa kerĩ wa bata nĩ gũthura mũthuri ũyũ gwĩtwo Paul Kimani wa Matangi mwĩhũre irũĩ ta menyai mũthuri ũyũ nĩ mwĩnyihia ithuĩ mũtiona nĩ mũthuri mwĩnyihia na ngarĩ ũru na mũndũ arumagwo ekirĩire na nderumagĩra mũndũ kana ti ũhoro wa ma gavana tũgũcokerie ngatho mũno nĩ gĩko gĩkĩ ũrekire gĩa thibitarĩ ũyũ wa Arari ũyũ wa Rukuma andũ aitũ to nĩ moĩ andũ a kũrĩa gwitũ Limuru tiga thibitarĩ ũratwakĩra wa Ngarariga gwitũ gũtirĩ level 4 andũ aitũ mokaga ha koguo rĩrĩa gavana ũrĩkĩtie thibitarĩ ũyũ nĩ wĩkĩte ũndũ wa magegania ũcio nĩ wĩra kana ti wĩra nĩ tũkarũgama na wa Matangi nĩ tũmwendete ũyũ ũraheana basarĩ mwaka maita 5 ũyũ ũratũheire ambulance na tũratũraga tũkomboraga ambulance thĩinĩ wa Kiambu no gavana agũrĩte ambulance igathiĩ mathibitarĩ maitũ mũhũre irũĩ nĩ ũndũ wa wĩko kĩu gavana tũkwĩre ithuĩ ta MCA a Kiambu tuko nyuma yako na ithuĩ tũraugire tũkwamba kũruta wĩra siasa nĩ 2027 mũkwenda twambe tũrute wĩra kana tũhũre siasa tũrute wĩra tũrũgame thutha wa mũthuri ũyũ ndĩmwĩre Ngai amũrathime tũnyitĩrĩre gavana nĩ mũrĩ tũhoyagĩra mũrũgame na ithuĩ gavana nĩ ũĩ wega twathurwo andũ aya nĩ wokĩte na mũbango mwega mũno hĩndĩ ya NHIF yarĩ kuo na ũkanyita andũ aya ũgatwĩta na Kinyanjui tũgeka mĩcemanio nyambarĩ andũ makeyandĩkithia makarĩhĩrwo kana itiguo gwathiaga no rĩrĩa thirikari yeheririe NHIF ĩkĩrehe nyamũ ingĩ anga SHA SHU anga ndu gavana mũbango waku ũgĩcoka thĩ kana ti ũhoro wa ma andũ aya gavana okorwo he andũ mena kĩrĩro mũno mũno ona arũme tũgĩcayaga nĩ atumia tondũ tene gavana atumia aya oka haha Rukuma heo kana nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo Linda Mama kana ti ũhoro wa ma na rĩrĩa Linda Mama yeheririo gavana atumia aya aitũ no gũthĩnĩka marathĩnĩka na nĩ ũĩ mũciĩ ũhoyagĩrwo nĩ mũtumia kana ti ũhoro wa ma na gavana no twende ona ikari aya mũjumbe witũ wa gũkũ gwitũ to niĩ ndĩ wa mũhaka-inĩ harĩa hetagwo Roromo no twende tũmũtũme athiĩ mbunge nene handũ ha kwaria maũndũ marĩa mangĩ mothe twambe tũmuone TV-inĩ agĩtetera Linda Mama tũmũkinyĩrie riboti kana tũtige niendelee nisiendelee tũmũtũmanĩre acoke atetere thirikari nene ĩcokie Linda Mama nyonei na moko arĩa marenda Linda Mama ĩcoke gavana nĩwona atumia aya na rĩrĩa mũbango ũcio wao kwagĩra gavana tũgakwĩhoya onawe mũbango wao wagĩra tũcokerio ũhoro wĩgiĩ atumia aya na athuri aya akũrũ ũhoro wĩgiĩ kũrĩhĩrwo nĩ kandi ya Wamatangi Care ithuĩ mũtiamĩririkana nĩ mũrenda Wamatangi Care gavana amĩcokie ta muonei na moko arĩa marenda gavana wacokia mũbango ũcio wa SHA wagĩra nĩ njũĩ gavana nĩ egũthiĩ andĩkanĩre MOU na andũ acio Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime amwende na amũtũrie nĩ mũkarũgama na Kinyanjui mamũtikamũhenia nĩ mũkarũgama nake nyoniai na moko arĩa makarũgama na Kinyanjui nĩ mũkarũgama na gavana ona guoka andũ angĩ mena mbia ũyũ wa Matangi ũyũ ũtarĩ mũtungu ũyũ ũrũgamaga na Kiambu ũyũ ũtũraga macinani ta imagine gavana ũtũrana akaheana mbembe tene nĩ mwacionaga agetana kĩharo nĩ mũrĩ muona ũguo akahe atumia tũcui nĩ mũrĩ muona ũguo rĩu ena ngũrwe cianake mũrĩ mwaigua ũguo na tondũ andũ nĩ mariganagĩrwo ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo tũtikanarigwo nĩ wega wa mũthuri ũyũ Kiambu nĩ tũrĩ thĩna tũrathire kũndũ kũngĩ kaunti ĩngĩ andũ aitũ tũrakora o me gavana wa mbere na angĩ wa kerĩ no gũkũ gwitũ ũyũ nĩ wa kana katwarogirwo andũ aitũ o rĩrĩa mũndũ athiĩ kũnyita kũmenya wĩra tũkamũbuta Nĩ tũkarũgama na mũthuri ũyũ arĩkie kĩoneki gĩake ũguo tondũ nĩ MC. Ũngĩgathiĩ kũrĩa Ngarariga ũtonye mũkawa ũrĩa wĩ hakuhĩ wĩtie cai na indathi uge mũkuu nĩ egũka kũrĩha. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wa mũico nĩ mũcokerie ngatho mũno gavana, hĩndĩ ĩrĩa ndahithĩtwo nĩ gũtetera andũ aya ndatetwo mũtitũ wa gũkũ rari na andũ arĩa manyonire nĩ andũ akũ na makĩndangĩkĩra na makĩ make sure nĩ ndatwarwo thibitarĩ. Koguo andũ a rari, Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega, nĩ mũrĩ handũ ngoro-inĩ. Nyũtũka njamba ĩno nĩ mũmĩũĩ, nyũtũ wa mwere ũyũ mũthuri wa kĩnjabi ũyũ ũtetagĩra maũndũ ma rari. Andũ aitũ nĩ tũgeka atĩ nĩ ũndũ wa atĩ ũtĩ nĩ ũguo nĩ ũguo mũndũ mũgĩ na ngarĩ mĩhoro ya ũhoro tuma kũrĩa kĩnjabi na andũ a kĩnjabi marauga no nyũtũ gũkũ noguo mũrauga atĩ mũrauga atĩa no nyũtũ. Ngai amũrathime. Asante, karibu. Thank you so much, Mheshimiwa Mkuu, Your Excellency the Governor Kiambu County, Mheshimiwa Kimani Wamatangi, MCA witũ Bwana Josephat Kenya Githinga, hamwe na MCA arĩa tũkĩte na gũkũ tena Mheshimiwa wa Kiburi, Chairman Municipality, na nĩ ndĩrona atongoria arĩa othe tũkĩrĩ gũkũ hamwe na andũ othe a gũkũ Rari Kĩrenga. Ndamũgeithia inyuothe, mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hingo ciothe. Kamũiguire heho, reke tũkĩgeithania na guoko ũguo. Asanteni sana. Wa mbere nĩ ngatho mũno mũno makĩria na nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra. Ũndũ wa kerĩ, Governor, tũkwĩre karibu gũkũ gwitũ Rari, tondũ Rari nĩ twendete atongoria na we nĩwe mũtongoria witũ thĩinĩ wa Kiambu County, mũtongoria twendete na ngoro ĩmwe. Mheshimiwa Kinyanjui, tũcokerie ngatho ona nĩ mũbango ũyũ ũbangĩte na nĩgetha andũ a Rari Kĩrenga mateithĩke, tondũ andũ a Rari Kĩrenga matingĩteithĩka mũtarĩ na gavana, tondũ we ndũrĩ ndururo na ĩmwe. No nginya tũgathiĩ kwĩ Mheshimiwa gavana tũkamwĩra gavana, andũ a Rari Kĩrenga matirĩ maĩ, akamũrehera maĩ through Mheshimiwa Dave Kuria ũrĩa wa Kenibũ. Nĩ mũramũmenya Waziri Kuria? Na ithuĩ ti wega ũguo, nĩ mwana witũ kana tiguo? Na ndĩkwega ũguo mwana witũ. Gavana he handũ hangĩ ngũcokia thura tondũ he nĩ baba, no ndakiuga nĩ mwana witũ, koguo ndakĩhoya ũmenye nĩ ũhoro wa haha tu, kana ti wega ũguo? Ha ũndũ ũcio ũngĩ gavana, nĩ wega njokie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ũratwĩkĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ watuona ũrĩa tũhana na gavana, ũmũthĩ turĩirwo twacoka tuoma tondũ tuma kũndũ kĩnarĩ kũgwatia matawa kũrĩa matawa marĩa gavana atũhete, twaurĩrwo mwena ũcio, twauma kũu tuoka kĩnjabi twagwatia magwitũ. Ndathiĩ ngĩmũgeretie ũguo ngĩmuonagia handũ tũrathondekaga bara ũguo, na nĩgetha anjĩra rĩu nĩgetha mathaa matanathiĩ no nginya tũke Rari Kĩrenga, na nĩgetha tũkore andũ a Rari Kĩrenga, tondũ andũ a Rari Kĩrenga nĩ matwetereire nĩ ũndũ wa basarĩ na nĩ marenda kũigua maendeleo marĩa mangĩ me mbere, kana tiguo ĩ? Gavana, tũgũcokerie ngatho tondũ we ndũnogaga, na nĩndĩramenya we ndakũrora ũguo nĩ ndĩrarora harĩa mbere ngona ũrĩa ũbangĩte mũtaratara, ngona tũrorete njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ hega hau gavana. Thĩinĩ wa gũkũ Rari Kĩrenga nĩ tũrĩ institution tũramĩta Rukuma kana Rari level 4. Thibitarĩ ũyũ Kinyanjui ndĩmũkora rũcinĩ akũnyitĩire iratathi. Gavana, ririkana, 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 ona ndũbatara kũmenya nĩkĩ andĩkĩte tondũ nĩamenya araria ũhoro wa kĩ Rari level 4. Gũcokeria ngatho Mheshimiwa Kinyanjui tondũ ona ndũnogaga kinya thaa ici thibitarĩ nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere nĩgetha ĩrĩkĩrĩrio. Gavana, kĩrĩa tũgũkwĩhoya nĩ atĩ thibitarĩ ĩno nĩ ya Rari ithuothe, ĩno tũtiuga atĩ ona nĩ ya Rari Kĩrenga. Kĩrĩa rĩgamĩrĩirwo custodian mũnene wa thibitarĩ ĩno nĩ Mheshimiwa Kinyanjui, no ĩno nĩ ya gũtũteithia. Why? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ auma kũrĩa gwitũ Kĩnjabi, tũtanamba gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu kana Tigoni, twambaga kũgera ha? Koguo thibitarĩ ĩno nĩ itũ, na koguo ĩngĩagĩra na ĩheo ndagĩtarĩ, ĩheo ndawa, ĩheo facilities iria irabataranĩka, surgery ciĩkagĩrwo haha, gavana, nĩ tũgũcokia ngatho mũno tondũ ĩno nĩ thibitarĩ itũ ithuothe, na tondũ tũtikũhe mũndũ arware kĩrĩa mũndũ ũrĩa warwara akorwo nĩ arathiĩ akona thibitarĩ angĩthiĩ hakuhĩ. Nĩ hega hau. Ũndũ ũcio ũngĩ gavana, nĩ wahutio nĩ mheshimiwa mkuu wa Linda Mama, na nĩkĩo rĩu tũkwĩra national government rĩu no nginya rĩu tũkorwo twĩ serious, kana tiguo ĩ? Tondũ to kuga ũhoro wa county government makauga health nĩ devolved nĩguo, no hĩndĩ ĩrĩa maroka gwetha kura matiugaga tũkwenda kura ya andũ arĩa a national government, kana tiguo ĩ? Kana nĩ hega hau matũcokerie kĩ Linda Mama, tondũ andũ nĩ marathumbũka mũno mũno gavana, na mũtaratara waku wa matangĩkĩa nĩ ũhoro ũcio nĩ weheririo nĩ maũndũ maya ma SHA, na kĩrĩa tũrahoya ũhoro ũcio ũrũngĩrĩrio ũrĩa kwagĩrĩire na nĩgetha andũ matige gwĩka atĩa. Gũthumbũka. Na tondũ maũndũ nĩ mokaga na tũkamaria, he maũndũ mekagwo tũgathondeka bara, bara igoka igathira, kana tiguo? Ona hĩndĩ ĩyo niĩ tondũ ngĩtũrĩte ngerete bara ĩno gavana, ndanamĩkora ĩthondeketwo wega ĩkagĩra, ĩgacoka ningĩ ĩgeka atĩa? Ĩgathũka. Nĩguo? No he kĩndũ njugaga atĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ no nginya tũrore maũndũ marĩa tugaga software kana maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩkĩra mwana, na nĩmo tugaga gĩthomo, na nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa tuoka handũ ta haha, nĩ tuoka nĩ ũndũ wa ciana iria ciĩ thukuru. Tũrahoya gavana mũtaratara wa HELB nĩ ũndũ wa kũrĩa universities. Gavana onaguo tindĩka ũhoro ũcio kũrĩa mbere, wĩna uge mũnene kũrĩa, nĩgetha ciana itige gũkorwo ciĩ mũciĩ, cithiĩ university, itige kũhingĩrĩrio mũciĩ atĩ itirĩ na kĩ? Na school fees. Nĩ hega hau? Mheshimiwa Kinyanjui nĩ agweta ũhoro wa Kirenga Polytechnic, na nĩ institution itũ ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthomithia andũ arĩa me gũkũ na arĩa angĩ matarahota kinya gũthiĩ haraihu, kana tiguo ĩ? Na nĩgetha mũndũ wothe agĩe na kothi. Na gavana, mwarimũ witũ wa principal, twanyitana nĩ ndĩramenya twĩna mũcemanio, nĩ ndĩramenya nĩ, I have that request, tondũ nĩ ratũ requestire tũke tũikare thĩ na mheshimiwa Kinyanjui na MCA aitũ a Rari, na nĩgetha tũhote gũtwara ciana kũndũ kũrĩkũ, tondũ he kĩndũ kĩmwe tũrekire January. Governor, nĩ twĩrĩgĩte kũnyitana na mheshimiwa Kinyanjui, akĩnjĩra gwake andũ mararĩkia form 4 magaikara kĩ. Tũkĩmwĩra he mũtaratara twanjĩtie gũtwara arutwo kũrĩa Nachu Technical, na tũgĩtwara andũ aingĩ mũno. Thaa ici governor, tũrathiĩ tũrohoya Naivasha Technical, tũrekĩra ĩngĩ ĩtagwo Limuru Technical, tũroya Gĩthũngũri Technical na Rari Technical. Governor, rĩu twĩna technical ithano iria tũroya ciana igathiĩ kũu, igeka diploma level, igeka certificate level na igeka artisan level. Tũroya na mheshimiwa Kinyanjui, tũrathiĩ tũranĩrĩrithia makanitha-inĩ, na rita rĩrĩ January intake, governor, tũratwarire 473 student arĩa me thukuru icio ciothe, arĩa megũkorwo makĩoya course ciao. Tũrauga atĩa? Tũrathiĩ tũkamethera mbeca kũrĩa kwa HELB na tũkamethera scholarship iria cia kũiganĩra tũrathiĩ kwa HELB, nĩgetha mũciari atige gũkorwo nĩ arahinyĩrĩka gwĩka atĩa? Kũrĩha school fees, ũgakorwo atĩ we ũrarĩha 5,000 cia kũingĩra na kĩa kũrĩa wĩ mũrutwo na kĩgerio. Nĩ hega hau? Koguo tũtirĩ na rũtha rwa gũkorwo atĩ mwana e mũciĩ atĩ ndanona course yake. Gavana, ngũcokeria ngatho tondũ ũtũsupportete na arutwo arĩa mathiĩte mbere. Gavana, thaa ici ngwĩciria rĩu tũrahingia 2 mirioni iria tũsupportete kũrĩ arutwo acio makona bursaries, nĩgetha makahota gwĩka atĩa? Gũtindĩka angĩkorwo mũciari ndarahota kũrĩha kinya icio registration fee. So ngũcokeria gavana ũhoro ũcio, na tondũ gavana nĩ witũ, ndikwenda kuongerera agenda ĩngĩ, no ndĩmũrie kĩndũ kĩmwe: nĩ mwendete gavana witũ? Nĩ mũmwendete? Nĩ mũrenda athiĩ mĩaka ĩngĩ 5 nĩ ũndũ wa kũmũrutĩra ũrĩa wĩra aratũrutĩra? Nĩ hega hau? Niĩ ndĩramũhoya ũndũ ũmwe. Niĩ ndĩ ndĩrarĩ mbunge ĩyo ĩngĩ, na nĩ njũĩ mathĩna marĩa tũrarĩ namo magũtinda Waititũ nĩ arutwo nĩguo kongĩ maũndũ nĩ moka matarathiĩ na njĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na hĩndĩ ĩrĩa twakora twĩna mathĩna macio, nĩ morakora kinya development ndĩroka kũndũ kũrĩkũ. Ngamwĩhoya ũndũ ũmwe, tũkorwo twĩ very consistent, tondũ gavana nĩ aratũrutĩra wĩra. Tondũ gavana ũyũ ndamũrora niĩ ndiramuona, niĩ kuma kĩambĩrĩria ndirĩ ndona gavana ũyũ atĩ e senator kana e gavana tu. Niĩ ndĩmuona ũhoro wa president, ndikana nĩ niĩ ngona meciria makwa matarĩ kando ũguo. Nĩ muonaga ũhoro ũcio, gavana? Ithuĩ tũrakũrathimĩrĩria ũhoro ũcio, ũtũrutĩre wĩra andũ arari Kiambu County, na nĩgetha ona ithuĩ tũkwambararie kũrĩa, nĩgetha onawe ũkiuma gavana ũgathiĩ wambatĩte kũrĩa ũtarĩ na pingamizi. Nĩ hega hau? Tondũ andũ aitũ no nginya twĩbange nĩguo. Nĩ mũronire kahinda kangĩ andũ magĩũka gũtũkunyanĩra, magatũkunyanĩra. Rĩu nake gavana no nginya akorwo na itugĩ ciake, kana tiguo? Tondũ thĩna ũrĩa tũrarĩire ta community ya mũgĩkũyũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrethire tũrekora twĩ nyũmba-inĩ ene, kana tiguo ĩ? Rĩu thaa ici rĩ, no nge tũngĩcokia kara harĩa twarũmĩirwo. Arĩa matũkunyanĩrire nĩ mũĩ mekire ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩ mũĩ mbeca iria mahetwo. Nĩguo kana tiguo ĩ? Gavana no nginya na ithuĩ tũrũgamane nake. Nĩkĩ? Tondũ arĩa aumanĩte nao kuma grassroot nĩ andũ mena kĩ. Nĩ ũrona Kĩnyanjui tangĩthiĩ kũhakwo atĩ anengerwo 100,000 atĩ nĩgetha endie gavana? Nĩ mũrona Kĩnyanjui tangĩruta wĩra ũcio? Nyitũ nĩ ũrona tangĩruta wĩra ũcio? Ngamwĩre ũndũ ũmwe, atĩ gavana, wĩna pillars ciaku thĩinĩ wa rari, na harĩa hothe ũrathiũrũrũka tũgwĩre atĩ nĩ ũnyitĩrĩirwo handũ hothe nĩ MCAs othe a rari. Na tondũ mahinda nĩ marĩkinya no tũrĩaria, kĩrĩa tũtakariganĩrwo nĩ arĩa matũkunyanĩire. Nĩ mũĩ nĩ matũkunyanĩire? Ũcio warĩ mũrũgamo witũ ta andũ arari, andũ arari, ũcio warĩ mũrũgamo witũ gũkunyanĩra andũ aitũ, rũrĩrĩ rwitũ. Kĩrĩa tũngĩka nĩ kwaga gũcokia kara kĩrĩa kĩrĩa twekire atĩa twarũmĩirwo, tũthiĩ na mbathi itũ na gavana tũtongorie, tondũ we nĩwe wĩ mbere itũ, ũtũtongorie na nĩgetha mũtũrĩre witũ wa kinya siasa na development ĩthiĩ na mbere. Na tondũ ndikwenda ndiganĩrwo kaũndũ gaka, gavana. Rari Kirenga, he rami yũkĩte gũkũ? Gũtirĩ rami mũrona ĩgĩthondekwo? Mau Mau Road mũtionete? Nĩ mũmĩonete? Andũ arĩa maumĩte kũrĩa Gĩtithia nĩ muonete rami? Nĩ ĩrakinyire kũrĩa gwitũ gavana. Na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa Mau Mau Road ĩrakwamĩte, gavana ĩrĩa twagũkoria Times ya rari twĩkwĩra gavana, thiĩ ũkore president nĩgetha arekererie kĩ? Mbeca. Gavana, kĩndũ kĩa mbere ngwĩre, kuma Mũiri ũgoka kinya Kĩmende, already ĩyo nĩ ndĩku. Kuma harĩa harĩa mocarĩ-inĩ gavana, ũthiĩte ũguo ĩkinyĩte Matathia, na nĩtũranjia excavation ya gũthiĩ kinya kũrĩa maĩ mahiũ. Na githĩ ti gwitũ kũrahingũrwo? Gavana, andũ a gũkũ Rari Kĩrega kĩrĩa ndĩramenya kũrĩa gũtigarĩte, bara ĩkinyĩte kũrĩa Kagaa, kana tiguo ĩ? Yũke ĩgere Gĩthirioni nĩgetha yũke ĩkinye Gũkĩrenga ĩthiĩ kũ? Ĩthiĩ Kĩmende. Gavana gũgĩthiĩ kaũndũ kau ũguo, ũngĩthiĩ warie na president nĩgetha bara ĩno yumĩte harĩa Kĩrenga rĩ, githĩ tiguo ĩno yũkĩte? Ĩnyitithanio haha handũ mũtinde mũgĩcoka na kũrĩa, kana tiguo ĩ? Gavana twarĩrĩrie ũhoro ũcio na nĩgetha Mau Mau Road ĩkorwo ĩkĩ ĩ sawa. Asanteni sana, Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na kahinda gakinya thutha tũrĩũka na tũcire, na tondũ mũthĩgi ti niĩ ndĩnaguo, kana tiguo? No nginya